tukakigwa tutikite muno ni tondu wa gukinyukithania hamwe na ithu ikinya gwa ikinya ga tabarira ya kwibangana na gukinyira imwe kwemwe kuma guku mucii wa Nairobi DSM Place guku ngorofa ya kana na thini wa studio ndina Bishop Harrison Ng'ang'a wa kanitha wa CFF ndina wa Munga Pastor Mutarani witu na ndina ndagitari Kibe Inyathio nie njitagwo muthoni wa Kefa tuthiite wega muno na ciuria cianyu ndi cionyete na njira nene muno na ndagitari uhoro ucio wa ciana citu na horo wa youth Bishop na makiria mahinda maya ciana ni irokire riu ci mucii teenagers riu me mucii na horo ningi wa nda uguo turakirwo ni ndagitari ati hena ugwati wa mundu guikaraga akirutaga nda no ni turona atiriri ona atumia me micii-ini ni marekora athuri ni mamatwaririirie kero rutanda na ndivyo Bishop no wage kiugo ungiaririria iguru wigi undu teo nditweyo leo ona ndikwenda guthoma Biblia kigo kieru nyenda guthoma Biblia once riria twagiuka haha tondu niyo ngihunjagia na hari handu handikitwo atiriri haha koherethu ithathatu ate mundu angigia na ciana igana rimwe na ature miaka mingi na agiture ihinda riraya atia agikorwo ndagekenera ugaciru wake na agiguthikwo wega ri nguga atiri mundu ucio akiritwo ni kihuno ha niho haritio horo wa kihuno ithetikana karia kenda kauma gataciaritwo either kabocwo kana keruta hakauga kihuno kiu ri giukaga kiri tuhu na gigathie nduma-ini na ritwa riakio rikahumbirwo ni nduma oro iyo na gutuika gitionire riua kana gikimenya undu ona uriku ri nikigiaga no huruko gukira mundu ucio gogo kihuno kiu ona wako kimwe uguo ofio ati nikiheagwo kihuruko kuri mundu wagire ciana igana rimwe na ndathikirwo wega gogo hakaturuta atiriri kana kau kararutwo ri ni kathi o uria tugaga ati ng'ania ni ahuruka na tuo tu ni tuthia tukahurukio gogo ni tugatukora gogo kana gothe karutirwo nda gati athire rera-ini uguo akiurira mundu ni agagakora kona ni gaka ndarutire ni gaka karutirwo na nikio riu nduri undu kahota kuga tondu cira waku gakorwo wina evidence ni warutire uyu riu gacoka ugiete mbere ya Ngai na mwana ucio ni muoyo mugima wa mundu uri andu mataraki understand ati mwana ekwanjia kumbika nda ni muoyo ona ithe twi haha ri gukire twaigana uguo ni gutire twarinda tungiarutirwo kai hangere kibindi giki haya undu wa keri ni uhoro wa gwikira nguo cironania ciero Ngai ni aregete tene tene tutana ciarwo ibuku ria Thama 28:42 irauga matumithirie thurwari cia thiini cia gatani cia kuhumbira njaga ya miri yao kuma njohero nginya ciero-ini kucihumbira Haroni na ariu ake othe nginya maciehumbage riria riothe mangitonya hema-ini ikauga atiriri nigetha matikahitie nao makue kwoguo ni tukore ikuo ciroka citagirwo ni gukorwo kuo ukaigwa andu anini ni makua twathi mathiko ma andu anini no ne nguo ici marekira makonania ciero nguo acio ni kwanja meragwo nginya arume matikanekire kindu kingionania kiero makinye iru na nikio hakuma haha iru gucoka nathi tutimetaga njaga no kuma iru guka na guku iyo ni njaga no riu andu niguo marekira magatinde makigucia tukua tu na selfie nyingi muru atinda akioneka guku internet na riu nginya ciana citiramenya nginya kirikano na unduire witu wa Gikuyu ni wagiritie mwana kuona njaga ya mundu mugima no riu ni ugukora mwana anyitete thimu uguo agitwara atumia omwe kuomwe me njaga mwana ucio ndaramenya effect hakiri-ini ciake na ngoro-ini ciake na meciria-ini make mabica ici cia andu agima arona menjaga na Ngai ni agiritie maundu macio na nguo ici twikiraga ri kao ni wikire thakatia ni Ngai waheanire nguo ya mbere agithinja mburi agithinja ng'ombe akiruta njua akihumba Adamu na Hawa kwoguo o uria tukwiriirie Ngai niguo tuhumbiraga meri itu na uria turaraihiriria Ngai niguo tuikaraga twinjaga kwoguo uria uthiite kunena na Ngai noguo mundu aigua kuhumburia njaga yake yonekane na riu ni urona nginya atumia mena nda ni marahumburia nda ikahurwo mbica magatutumira ndina nda na andu makauga na nda njaga no matiramenya Ngai ugite njage wehithwo no ni wira ni kwoguo theri muthuri aturitie maru hau na nikio medically
gwikira mubuto wa jini wa mutumia wohete mutumia wina nda atwike handu ha nguo iria irekiragwo ni awa munga haha ciretagwo maternity dress riu ekwenda ekire gakuo ge kumuguciriria oneke uria ihu riake rihana nekire mucibi wa leather nekire jini uragiurania uratuma mwana ucio wina kuu iguru anyue mururu uria atagirwo ni kunyua riri muiritu oha jini to iciambatagio na kicitagwo venjo ambatia venjo ya ndio kana ni magute hakagwo nigetha ikinyororoke ingire yacoka yoherwo njohero na mucibi wa retha ni taro ruru rwa Nairobi ruthiete na guku Mathare rucoke ruhingiririo haria ndaraca-ini ya Globe takataka iria yothe rukoragwo rukuite icoke nako ikwambata mugongo koguo we muiritu ureciria ni ureka wega muno ni kuhithanda ate wohe mucibi wa tight ucoke giko kiria gikwagirwo ni guikuruka na rui ru wahirwo ni Ngai gicoka na rugongo ukagia murimu twitaga endometriosis onawe ugacaria mwana omwage tondu uracokia giko kiria kiagirwo ni kuma na kianda na ni giaturirwo njira na gigiturirwo irima na gigiturirwo ndu handu hakiume na kou ri uragicokia na rugongo ni rui ruriku rurathie na sewage tondu giko kiu kiumagira na gugu kianda ni sewage na Ngai ni ahithire ona tutimionaga ona kuria tuthiaga bata tuthiaga tukehingira na tugeka maundu macio turi oike tondu yo niyo sewage iyo niyo oroha haha ugacokia na rugongo gwiciria ni orokire na kieha na serious muno niguo othe mekirite gitiguo othe mekirite tauni megetha moneke amoria makaiga ndigithie na njũa barabara tita tene riu ri icio nguo cia maternity ciretwo njũa no athunguri no hindiri makiri ucio na matoire nacio na ni lose kaigwi nyamu nguo njega ta nguo cia cumari na niguo maciarire kaigwi nguo njega ta cio hindi kaigwi nguo njega ta cia thungu cie lose ona mubuto ti muru we lose no ti ucio urenda kuruta indo na guku mathiamba kuimbe atari mirimu urerehere mutikireke ndega regerio tene riu kire atire wa muke ndeto no ameigua atia mutumia ora wiritwo ni muthuru wake ndeo ni nie gwikirite ruta ndeo ni nie ndaiga mutumia wina pressure yo ri aguo ni gwika atia kana muthuri ukinyite handu ha kwira mutumia wake ruta nda ucio kumwira atia ni twathomerwo kigo ha na ni uru muno mbeu uhandite wita muthuri kuga emunywo na kigo kia Ngai no kio kiugaga ati ciana ni tota moko-ini ma mugwemi na riu mwana ucio ni kuonania ati ucio ni mwana ugakunyitira thu cio kuru waku na ni wa mweheria thiini wa muturire-ini waku okay muturire uyu ni ukuona ta wa succeed no thutha wohoro ni kuri Ngai uria wombire mwana ucio na ni wagiriire ni kwamba kwiyuria kiuria kimwe tondu twina ndagitari haha ukoragwo ni andu igana ndagitari makienda mwana mundu ucio arutage mbeca nyingi ndari kindu atakoragwo ehariirie kuriha akienda mwana na mundu uyu ni na wewe muthuri mwana ucio waheo orotuhu ni Ngai nduri thogora wathii tiga gutindikiriria mutumia pressure tondu gutire mutumia tita kanyoni karia gathia guthukumirwo ni nyina kagathamia kanua guo gagoka gagaikirio ni irio ni nyina na nyina akombuka ni guthie murakorirwo mwina kirikaniro na mutumia waku mukomanie na riu ri ona gutwika ati ndagitari ni akihoro ucio muno ukururia kana ukuru utaukuria ni enjoy ni ati uhoro ucio wa kurigiriria kugia mwana hindi iria mutarenda ndurutagwo ni mundu umwe ndurutagwo ni mundu umwe urutagwo ili nywere muthuri na mutumia mutumia ringi ni tondu wa urugari ucio ri akoragwo akigio niguo ndirakwira uguo tondu ithuĩ tutio family planning niki
no nä kå rä hä ndä må tumia akinyagä rä rwo nä gå teng'era å konaga eharä irie tene twana tå rä a tå ngä akomirie tene oheire må thuri wake ona atarä aramwä ra njohera to må thenya å cio hena å ndå å ramå teng'eria nä getha å må rigä rä rie nä getha å ndå å cio ndå kaä kå rehe gä thä na tondå må tiä bangä te wagä rä ire nä gå korwo wä na freedom na må tumia waku å gerie kå må teithia rä rä a ena uhoro ucio wa guteng'erania nawe gukwenda muno nigetha ndakagie mwana ihinda riria ritagirire no ukoragirira thuri ingi moigaga ni uregeithirie tariu angi twirigite kwaria nao ukona mutumia arerwo ni muthuri wake ati uregeithirie hau ndirenda urute ndeo na waga kuruta ni ngumenya ti yakwa riu ugakoraga atiriri atiriu mutumia uyu waheo stress ati nigetha ndakae kuruta ati niguo rute nda ikio box nigetha onere nigetha muthuri akiganire rari yake ati nie wona warega kuruta ni ngumenya ni mundu rume ungirenda guciarira arehe ithirie ndaka irakundirwo na cai irakonerera atiriri ni wega o to ria ngugite kana no tara twarangitie atukona wihokeku ni mwega muno na ni wega kumenyerera watho wa Ngai mwana ucio wona arutwo oragwo wena mundu uri orohirie mundu na haramu thacuma ya mugongo ayamuraga inywe mwike kofu kimwe kogwo nduri hindi ukoranwo na cira wa Ngai ona ngihoerwo tukuerere tukuigirira maguru na moko cira wa Ngai uri o mbere yaku na ni ugatua ni ukera Ngai kiria giatumire mwana ombite urage niguo ni kogwo ni nigenda na mutumia ucio wena gathina kau gakwirwo ngo ni muthuri wake ni wega muno gwetha mutarani akuhi nigetha ona mwarie ona ningi ona mukihoe nigetha ngore yaku ikigie na hinya to maundu mangi wona makiandika kuri oguo ri tariu ndungithie kwira andu kana mutumia murataguo ndirerwo ndute ndeno ndungihota riu no uthire kwi mundu mutarani mukwaraniria nake muteithanie nake na muthuri ucio nake o hari ari agerie gwicokera nigetha utie gutwara mwana waku ugwatine na Ngai ni agugithie na mbere agiguteithagia muno niguo ndikie ni andu gwenda gutirihirira tatiriha ari ha muiritu ya tukwaragiria ni undu wa kugiwa na ciara ni undu wa mundu wake na ni gwenda kwariria mwanake ucio ronake giko kiu ti kiega tondu we mwanake uyu no kwenda twire ma kana wire mwendwa wakuma we kai uhuthagira njira icio tondu kuri njira iria yagirire ni kuhuthirwo ina kihoto na andu aingi ria mareka maundu macio to no turagithoma ona no turahingurira ma internet na tugakiona ri ni andu aria makoragwo makihuthira ciiga iria itagirire cia kuhingia mabataro mao angi ni gwika masturbation aria angi ni kunyita rume kwa aria angi rukuguo ni wega ugerie kweherera undu ucio na ngikorwo ni urakurema bishop ya ona ni ndi ha ukubatara kuhoerwo nigetha horo ucio guthire tondu iyo ingi nayo ikoragwo i mbegu ya gukorerwo ni maundu macio nigetha yume thiini waku nigetha riri tondu mwire tucio ni umuhatire muno ri ungimuhonia naki na gutiga undu ucio na kweherera niguo gwiciria andu ni mateithikite muno tondu ona ciuria no maragitwira ni marakigwa tugicokia wega na bishop he mundu kana oya agwiciragia ndigukuria kiuria giki no ngukuria tondu aranjira ati uria bishop atiriri kuhuthira njira iyo bishop no gwikuria etagwo ya withdraw ya gubanga uciari ni njaga kuringana na maandiko riu ri wega na turumirire uria ndagitari tutariirie Ngai akiumba mutumia ri ndamumbire ati oguo ofio ni amumbire undu angihota kurumirira kalenda yake na amenye riria angigia nda na riria atangigia na ndawa ni shortcut ciokire kurehe tene gutiari uguo gutiari shortcut iyo kuma riria thi ombirwo ginya miaka iyo ndagitari yake 60 years na ndeshe ni 50 kido years ago nirio guoka shortcut ya ndawa na gutiri mutumia ungikira ndawa mwiri cimuteithia riu kogo kwira arume ati magathi mageka giko kio hiki na mutumia wake akuhiriria ri akeherera ni kwihenia to miri arume ndihanaine kuri mundu wabagire kuruta tobego tene kamwe gakauma ndungiteithia undu uria mwega ikurumira njira ria Ngai athondekire niguo na kwari okugirie mbegu cia mundurume gwitwo
deliberately thi he wendo na mubango guita thi ni kugirie na ale mwanake woragirwo bible-inĩ nĩ gũita thĩ Yes. thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩ ale mwanake wekire mũtumia ũguo wakwĩrĩria mbegũ cigĩtua kuma rĩ agaita thĩ onani nĩguo etagwo oragirwo nĩ Ngai hau Ngai ndendete ndeto ĩyo. Ona ti njega Kĩũria kĩu gĩaku nĩ kĩega nĩ gĩagĩteithia andũ aingĩ mũno arĩa mekaga maũndũ macio arĩa magĩkaga maũndũ macio. Ndagĩtarĩ, oi ciũria cia discharge nĩ nyingĩ mũno, Ĩĩ. na ningĩ he kĩndũ kĩngĩrũga atĩ mũndũ ndarĩ athiĩ na mũndũrũme haha Ĩĩ. no nĩ aturagwo haha nĩ nda haha kĩanda. Ĩĩ. Na I have never had sex no Nĩ- na nĩ akorwo na discharge ya brown. rekei tuge atiriri uria mutumia ombitwo na uria mundurume ombitwo cio tofauti munene muno na nikio kugiaga mirimu miingi iyo ya na ni ama ni uhoro wa ama mutumia no aminjukirwo ni mai ma kioro na arware mutumia no akorwo arugamite handu etereire ngari cia kwao gikari kingi kihituke hau gitige kia muikiria rukungu pua rukungu ru ruthie na rurehe murimu nikio njugire atiriri we mundurume werwo nywe ndawa ri ndunerwo wi mutharia tondu mirimu ya tumia ya ciega ciao cio ciari ona hindi no arahata ri arahata handu arathietwo bata ni ngui arahata handu mundu arokire agamba oguo aragambia gikorora tu iratuika rukungu arahata handu mundurume arathugumite iyo na giko kiu kiri o hau koguo riri arahata rukungu ru rungikwo research rukungu rwa Nairobi ungihura toci uguo giko kiria kiho ni kiingi muno koguo ri to muhaka riri ari othe mutumia ena discharge agakorwo arutite kwi mundurume either wake kana ungi no not necessarily ni uhoro wa ma tari kwi mirimu imwe ta kamurimu kamwe twitaga E. coli na ni common muno ni gwe kundu ndaturaga hai utari tissue paper na andu matoi uhoro ona gutire factory ya tissue paper India mahuthagira mai ni mari nyiha ni mariaga koguo ri aritagia katoe matomai toni amathia na gakombe ageka uguo akageria gwithamba hindi no arethamba ri E. coli yumaga giko kia na thutha ina kuria thutha ni nomo no ingiuka na mbere itumaga nginya mundurume athugume thakame koguo ri no ukorwo kuri uraruta mirimu ri ti necessarily utharia-ini na niho twambiririe na kuga atiriri some of these things ni innocent kamurimu kau wina kori no ukorwo ni innocent koguo discharge yothe ri na ringi na hari ndira address marigitari mumenye kaingi kiria twina kio Kenya ni mixed hindi ciothe to kadida tondu mwendete o guthondeka o kadida uraturiria mundu na kadida na ndu mwikite culture and sensitivity umenye ni kingi nakio nyingi cia cikoragwo cie mixed wakora E. coli ho wakora nyamu ingi cietagwo staphylococcus wakora gukoragwo cokorogoco icio itegugitinda ngigweta koguo ri ndutware mundu uyu laboratory na inyuĩ ri inyuĩ turariria ri inyuĩ muratwona ri inyuĩ murerwo mwibange ri mutige kumenyera kuguraga ndawa over the counter urathi ukauga ati ta nyenderia amoxicillin 20 hau wi na ndawa iri ingi ya gwikira na guku na ndui ni ndu iyo cia gwikira na kuu thiini ri ni ta 400 uria nake mwendia ri ndoi ni ki wi nakio agathi tondu na bata wa mbeca ri akoya kanyamu na hau agoka akwira thi wikirage eno riri ringi ri tukagia na mirimu itarahonwo niyo turatwara nginya India tukamitwara nginya Italy tondu ni mumisuse ndawa ni muhuthirire ndawa in fact gutire bururi thiini wa thi wira ithi kugura ndawa nginya cia kurevia nginya cia guthondekana ta Kenya geria kugura ndawa London geria kugura ndawa Bombay geria kugura ndawa Australia kuga thaki itu mathiete ndungigura uguo iguragwo over the counter ndawa imwe cia goro uguo ri andu matige gwithukia discharge ri ni tige kurehe bara please tigai guthukia micii ati tondu mutumia ni araruta giko niguo igiki akirutire rukungu-ini igiki na inyu atumia na inyu ri wona mwathambia nguo cianyu ri uguo mwanikaga mugacoka mukahumbira na gatauro ri wacha hiyo gatauro gaka ri katuma germs na fungi na ndu cikurire riu na rungu niguo otoria
mbu imeraga mugate iguru kana irio-ini kana mucere-ini niguo mbu icio ona ciarĩkia gũkũra rĩrĩa rĩcokia nguo rĩ ũcio mũrimũ acokanĩria nguo na kĩ na mũrimũ ũrĩa na mũrimũ koguo rĩ ti discharge ciothe cirehagwo nĩ ũtharia koguo arũme ĩtĩkĩrai gũthondekwo atumia anyu magĩthondekwo na merwo mathiĩ thibitarĩ makĩthiĩ magĩcekwo nao mũgetĩkagĩra gũtwarana nao wakĩmwendire wagĩtũraga hao nyunju rĩ wakĩmwandĩkĩire tũindo na ũkĩmũtũmĩra na ũkĩmũgũrĩra indo ũguo wamwĩkaga hĩndĩ ĩyo rĩ fanya hata sasa. Thank you muno Bishop kĩũria kĩa mũico nĩ nĩ ũkũhutia ũhoro wa kwĩhokana tondũ nĩ kĩũria kĩũrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno atumia kwĩhoka athuri tũgĩtiriha ũcoke ũnjĩre mũtumia wĩna mũthuri ũrenda kũmũhũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩ kana ĩrĩa ya kĩndũire arenda kũmũhũthĩra na thutha rĩ agwo nĩ gwĩka atĩa maũndũ macio rĩ tũngĩmarora na gĩkanitha rĩ nĩ magirie tondũ nĩmo matũmire Ngai atuire cira kũrĩa Sodom tondũ ũguo nĩguo andũ mekaga Ngai nĩ athondekire njĩra njega mũno ya mũtumia ya mũndũrũme kũhũthĩra tiga ĩyo ĩngĩ ĩyo ĩngĩ nĩ waganu ũrĩa wĩ ngoro-inĩ ya mũndũ ũtũmaga eke ũguo tondũ ndĩthondeketwo ya wĩra ũcio ona nĩ wĩiguaga kũrĩ atumia makinyaga handũ mathiaga kahinda marĩ aiki barabara eragwo nĩ arĩa angĩ we ũrathiĩ kahinda na ndaraigua nĩ ũrĩa ekĩtwo nĩ mũthuriwe nĩ ũrĩa ingĩra athuri nĩ atĩrĩrĩ tiga mũtumia ũcio waheirwo nĩ Ngai tiga gũthũkangia tiga kũmwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire iganĩra nĩ harĩa Ngai akwĩrire ũingĩrage tiga kũingĩra kũndũ guothe iganĩra nĩ hau ona tiga kũruta mũtumia wake ta rĩu kũrĩ athuri nginya ekwĩra mũtumia wake na nĩ nyina wa ciana ciake amuonge mwĩrĩ eke atĩa indo icio ciothe citiagĩrĩire reke tũiganĩre nĩ ũrĩa Ngai atũthondekire na nĩ onire ũguo nĩ mũiganu nĩ angĩ atwĩrĩte na haha warĩkia rĩ ũgathiĩ haha na warĩkia no rĩu atwĩrire hau reke tuiganĩra nĩho andũ aitũ Agĩkũyũ aitũ andũ aitũ a Kenya nĩ tuiganĩre ũguo tondũ Mũgĩkũyũ kĩambĩrĩria gĩake ndarĩ mwaganu ona waganu wa Gĩkũyũ wambĩrĩria thikũ ici mambĩrĩria kũrora kompyuta na thimũ no kĩndũire rĩ harĩ waganu tũtekaga ona harĩ Gĩkũyũ marĩtwa tũtarĩ tondũ gũtioĩkaine waganu tondũ no waigua nawe ũkĩgweta nĩ ũrarigwo nĩ atĩ tondũ na marĩtwa ta macio Gĩkũyũ-inĩ no rĩu nĩ ũndũ wa waganu wa thikũ ici rĩ nginya marĩtwa nĩ magĩethetwo maũndũ macio Wamũnga ciugo cia mũico biũ nĩ wateithia mĩciĩ hau Bishop kwĩna mathĩna ta macio niĩ ingĩenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ mũciĩ wĩ bata na nĩ wa goro na gũtirĩ mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ waku ta mũtumia waku na gũtirĩ mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ waku ta mũthuri waku na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩaria ona mwana nĩ atige gũtuĩka gĩkuũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ tene twakĩarĩrio twaragĩrio ũhoro wa kweheria mwana gatagatĩ ũkamũthondekera wega na rũgito wega ũndũ we nĩwe ũronguo nĩwe rĩ mũkarigania na hau rũgito na ũgakorwo ũspacĩte wega na ihinda rĩu tũtiakoragwo na tũtanda tũtũ tũnini tũtũ rĩu tũkũragĩrwo ciana na mwana ũcio nĩ akũragĩra hau na tũtigie mbara koguo nĩ wega gũgĩka ũguo na gũkorwo nĩgetha ngwatanĩro ĩno ĩrũme na tũkĩhokane tondũ tũngĩkĩaga kwĩhokana rĩ tũngĩtũrania andũ erĩ nĩ matwaranaga kweri matarĩ karĩko no nginya twĩhokane nĩguo tũgĩe kĩrĩko nĩguo thengiũ mũno ndagĩtarĩ kiugo gĩaku kĩa mũico mũno mwĩrekeri wakwa wĩtagwo Rose aranjĩra rĩu nĩ ũguo na nĩ ũguo na nĩ ũguo nĩ tũgũthiĩ na ngĩthiĩ niĩ no ndigire ndera andũ Ngai nĩ atũbangĩire na ndagĩtarĩ mũtikanecirie ndagĩtarĩ ndendete Ngai nĩwe ũthomaga ona ibuku rĩa Ngai ona gũcinda andũ amwe monekaga marĩ a Ngai mũno ndĩũragia atĩrĩrĩ rĩmwe na rĩmwe ta kiugo kĩerwo haha nĩ atongoria na atungatĩri nyamũ ya gĩthaka rĩ nĩ cigana ciĩucoga kana homosexual kana irutagia na thutha hakuna nĩ kuonania atĩrĩrĩ Ngai rĩ ndaugĩte gwĩkagwo guo mĩrimũ ĩrĩa hĩũkanaga na kũruta wĩra ũcio atĩ kũbindũra no guo ndĩrĩ ndawa nĩguo tondũ nyama ĩyo rĩ ĩturĩtwo ya kũhingũkaga na nja ĩndĩrĩ kũruta gĩko nĩ ta mũndũ ũroya exhaust ya ngari akabĩrĩrĩkia agatuĩka ndogo ĩrĩa nĩwe ĩrĩtwara ngari nĩ mũtino mũnene mũno njoke njugie atĩrĩrĩ andũ metĩkĩre kũ maintain
ugima wa mwiri na riu ri tuhuthiirio muno ni His Excellency the President na mutumia wake tukerwa andu othe ri ni magie na NHIF ndira support muno nigetha murimu wa giturituhira ri ugagitwarwo kwi insurance. Sawa sawa, thank you muno Bishop. Niĩ na wamuga nĩ ndakena muno na ndagĩtarĩ na nĩ ciugo cia bata muno. Niĩ ona cũĩ no ndĩrona ciũria iria tũrĩtio nĩ nyingĩ mũno tũhota gũcokia. Na Bishop nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ ũngĩ twanjĩrĩria wa kwĩbanga rĩ, tagweta kiugo kĩmwe tu gĩa gũtwarithia mawega ĩ tũcoke tũgĩtirihe rĩu nĩ gũthiĩ biũ. Nĩ ũrĩa tũngiuga ũrĩa twogire program ĩno ĩkĩambĩrĩria nĩ atĩ mwaka ũcio nĩ Ngai watũhe na nĩ twahoya tũgĩe na mwaka ũngĩ mwega o ta ũcio ũrĩa ũrarĩ. Gũtirĩ hĩndĩ kwagĩire tarĩu nderagwo atĩrĩrĩ ndoka gũkũ no kũgĩe ũndũ program ĩno ĩtinio kũrehwo maũndũ mangĩ na mandiatinirio mũthenya ona ũmwe nĩtũire rĩera-inĩ. Ũguo nĩguo tũkũhoya na mwaka ũyũ gutikagĩa no ndũ ũkagiria program ĩno andũ arĩa othe maikaraga hwaĩ-inĩ meroreire angĩ magakumia ciana tene maigue matũre meroragĩra mwaka na kameme tũre. Amen. Bishop akĩarĩtie rĩ nĩ twagĩcokia ngatho. Thengiũ mũno, ndĩna ngatho nyingĩ mũno cianyu.